riu haria hothe uri gakioerera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Mochi na mundu gwitwo DJ Giant team riri buka matutirithia o wega na nindagiuka hana githe tuko tugitirithania nawe umuthi ari wa keri tariki ni 29 na nitugutirithania nawe nginya cire handa thaa imwe cia hwaini na tukuharirie tabarira njega muno makiria ni undu waku we kiumbe nigetha tukorwo tugigithomithia umuthi ari wa keri ni tukorora maundu matiganite na wako ni gukuririkania ati no ukorwo kinyitanira na ithwe ni undu wa we ungihota kunyitanira na ithwe kuria mitambo-ini turi live kuria mwena wa Kameme TV kuria mwena wa Facebook na ona haria page ni Agnes Nonsizi no ukorwo gikinjariria na kukugerera kuria mwena wa WhatsApp namba itu no twandikire hau ungikorwo na kiuria giothe na mawoni maku na utwire uragitwirira ukiri mwena uriku hwaini wa umuthi ni tugukorwo na ndereti itiganite na tugukorwo tugikeriria undu wa mbere uhoro wigie mogaruruku maria me thiini wa kindu gigwitwo urimi tukira kindu gigwitwo agribusiness kana gutukania ngirigasha na kindu gigwitwo biashara tondu to kurima tugwika ni kuri na kindu gigwitwo agribusiness kuri arima no gatiga ati muhuko waku wina kindu na muno makinya kindu gigwitwo innovation kana thunduri na kindu gigwitwo technology maundu ma kiriu nigetha kuguciriria mbeu njithi hakinya ni urimi na muno makiria gutigirira ati ni twa promote kindu gigwitwo sustainability turirikana thiini wa matuko maya tunatura kuria kindu gigwitwo food security kana gutigira twina irio cia kuigana na riria kwina mogaruruku ma riera na muno makiria riria kwina unyihu wa mawira hakinya ni mbeu njithi kana gutiri na mawira maundu ma mothe ni marathi uguo agriculture to uhoro wa tiri kana uhoro wa kurima tu ni kindu gwitwo smart solutions kana kurima na njira ya ugi na muno uthunduri tuguo ndakwira na gukorwo tugicenjia uria uhoro wigie ngirigaca uhanya nigetha tukirora uhoro wigie rucio rwitu nigetha turore rucio rwitu muno makiria hakinya ni technology ri rurorete ati tukunyitanira na Paul Kamote niwe muno CEO kura mwena wa Trivet Techno System Limited na mundu gwitwo Chris Maina nake ni undu gwitwo field agronomist we ni arutithanagia wira direct na arimi gutigirira ati ni ma implement kana ni marutithia wira kindu gwitwo sustainable practices kana urimi ugutigirira ati to mothe twina irio ni nginya rucio na rucio rukite na njero citu ni cigakorwo na kindu na muno makiria gukuha kuhihia gap iria igatagateka innovation na reality iria a ground nigetha tutigirira ati murimi o wothe ni agia na kindu thiini wa muhuko ko ni tugukorwo tugikirora maundu mau muno makiria tukirongoreria mbeu njithi na ciahanda thaa thinacara cia hwaini tunyitanire na andu akura mwena wa Kabarak University nigetha turunge ciigie githomo of course githomo ni gia bata muno makiria na ni tukunyitanira na mundu gwitwo Dean School of Business and Economics kure mwena wa Kabarak University no Professor Patrick Kifati na tunyitanira na Professor Rugiri Peter niwe Dean School of Science Engineering and Technology kure mwena wa Kabarak University ngetha turore ni motungata mariku maraheanwo ku ni mathomo mariku meku ni undu wa we urenda kwiyuria hini kothi iriku ungika wakahinda kaigana atia marihi mahana atia campus cieko na itari atia nigetha tukimenye muno makiria ciigie Kabarak University o tugigithiaga na mbere hathini wa Kameme TV kuguo iyo ni tabarira itu ya muthenya wa umuthi na wakwa ni gukunyita ugeni muno makiria nigetha tutirithanie tukinyukanirie nawe ikinya gwa ikinya twifundithie tumenye maingi na tukirikiriria ni tugukorwo hitwaranirie nawe na ni gukena muno rio kujario kanjira ukiri mwena riku imwe kwa imwe turike thini wa ndereti ya muthenya umuthi no mbere ndaya ndikembe ndikimenye ageni akwa matari atia kure mauma gugitari atia tukwanire mundu gwitwo Paul Kamote to ndakwira ni murugamiri munene kure mwena wa Trivet Techno Systems Limited mundu ugwitwo Chris Maina nigetha nake akorwo gitutariria kuria ground gutaria to ndakwira tugikigie na mogaruruku makigie urimi nigetha tukorwo tukinyitanira na umwe o mundu haria hothe akirikuo mundu gwitwo Paul hino agitwaria tugeithie na mundu gwitwo Chris nake ageithie muhana atia andu ngai muriega turega muno kuria muma mwatukeria ke tigo thayo muingi kwina thayo muingi makiri yes kiambo geithie mwiroririo tuwitamburukia kidogo nigo tugithie na mbere asante sana murimi wa Kameme TV ni ukunyita ugeni na gugeithia muno hari uri guthikiriria na gucagura mutambo uyu
niguo tutwarane kahora tukiarĩria maũndũ maya ma innovation na technology in agribusiness, tukuhope tũgĩkarĩkia tũgũkorwo twamuhe maũndũ marĩa magĩrĩire, na ngagũcokeria ngatho Nonsizi nĩ kũnyita mũgeni rĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ, na no ndĩũkaga wanjĩta o hĩndĩ. Nĩguo Asante sana. Kũndũ kũru rĩ, kũndũ kwega nĩ gũcokagwo, no nĩ kũndũ ndũngĩoka. Of course, of course. Twendete ageni kũrĩa mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa gwa Truvet no thayũ mũingĩ, na tugakorwo na maũndũ maingĩ mega tureka kũu gwa Truvet, na andũ a Truvet, timu yothe ya Truvet yandũma ngeithi nyingĩ mũno na manjĩra ũrĩthiĩ kũmacerera. Nĩngũgeria ti kũgeria no nginya ũke. Nĩngũka ndaheo gĩathĩ rĩ na njĩtũra kandi nĩngũgĩũka. Right, Java, ũhoro waku? Kwega mũno. Karibu sana. Thank you. Na nĩ gũtũgeithia harĩa kamera namba ithatũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Mũndia. Nĩguo Ndutaga wĩra na kambuni ya Similo Seeds Company Limited, na gwa Similo turauga nĩ kũrĩ marehera mbegũ nĩguo iria ikenyanĩirie ikĩro nĩgetha arĩmi harĩa marĩ na kũu mĩgũnda-inĩ makorwo makĩongerera magetha na makorwo makĩiga bũrũri-inĩ witũ handũ hega gũkorwo na irio citũ cia gũtũigana. Nĩguo. Thank you. Right. Karibuni sana. No mũthĩ twĩna direct njega mũno iramatch kana no njugire irahikania kĩndũ gĩtwo agribusiness innovation, nĩ maũndũ marĩa kaingĩ tũmaiguaga on paper na rĩu ndĩra tũmathathaũre tũmarehe ground. No hihi twara nĩ mogarũrũku marĩkũ makoretwo mekuo hakinya nĩ ũrĩmi o ũrĩa mahinda marathiĩ magĩcenjagia? Nonsizi reke ngwĩre harĩ kambuni ya Truvet, the full name ya Truvet ĩragwo Truvet Technosystems Limited. What guria gwikite industry ĩno nĩ njikarĩte gwa kahinda kanene. Okay. Nĩ mĩaka igana? Na rĩu nĩ mwaka wakwa 26. Okay. The industry so ũrĩmi all round. Ũrĩmi all round. Ona mathomo makwa nĩ ngirigaca, ngirigaca by profession. We nĩ ũrĩmaga? Nĩ ndĩmaga. Okay. Nĩ ndĩmaga ta rĩu no rĩuka ngũtuĩre materere. Okay. Marĩa mathondeketwo technology. All right. Rĩu kĩrĩa harĩ ũrĩmi ũcio wa kĩrĩa na vision itũ ĩkoragwo a miracle of innovative and practical science. Kuguo ti ũndũ wa mbĩrĩria wa technology. Actually Truvet nĩyo kambuni ya mbere thutha wa kuona maũndũ maingĩ kũrora ũrĩa technology ĩngĩũka kũmĩki maũndũ marĩa tureka simple, mahũthĩ na makorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akorwo ti gũkĩruta makĩria no makorwo mena magũithĩtie thogora. Ũndũ affordable. Okay, yes. Rĩu kuguo technology ndĩanjĩrĩria rĩu nĩ harĩa kĩrĩa angĩkorwo matoĩte no ĩkorwo ĩrĩ initiative ya mũndũ. Ta rĩu nĩ mũndũ kĩũmbe. Ta rĩu ngĩtongoria Truvet ona ngĩmĩambĩrĩria issue yayo yarĩ technology ĩno tũngĩhota atĩa kũrehe gap ĩno ya technology kuma ũrĩa twĩkaga tũhote gwĩka maũndũ mega, tũmarehere indo njega cirĩa ithondeketwo na technology ya rĩu. Tondũ mũgũnda no wae gũcenjia, maũndũ no mae gũcenjia, no technology ndĩkaga gũcenjia na no nginya tũmĩtĩkie. Oh yes. Okay. We nawe ũkoragwo field. Field ĩkũhana atĩa? Field nĩ thayũ mũingĩ, arĩmi marĩ okuo no mararuta wĩra. Nĩguo. Maybe experience yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa ya kahinda kaigana atĩa? Experience yakwa kũ deal na arĩmi ndĩna experience ya ihinda rĩa mĩaka 7. 7 years. Nĩguo kũndũ gũtiganĩte. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa bũrũri witũ. Yes. Na rĩu twakinya ground from your experience arĩmi especially anini nĩ hahi mena nĩ marĩ na challenge ya adopt technology ĩno yoka? Yes, twĩna challenge especially niĩ ndĩho tondũ ndĩona nĩ ndĩkĩrĩ mbeũ njĩthĩ. Ona wewe mbeũ njĩthĩ. Tondũ rĩrĩa kwagĩa maũndũ mageni marĩa maroka bũrũri-inĩ andũ arĩa twĩtaga the early adopters kana andũ arĩa makoragwo na ihinda rĩa kwamũkĩra mogarũrũku meyũkagia maũndũ marĩa maroka makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini mũno. Andũ matiendete change. Change is very uncomfortable. Ni uncomfortable. Okay. And na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩetagĩrĩra the early adopters kana arĩa mayũkagia maũndũ ma kĩrĩu nĩgetha nakĩo gĩthiĩ kĩgerie na at times nĩ ĩtekaga long. Ta rĩu for instance ta rĩu ithuĩ ta Similo Seeds andũ tene matũĩ na kũrehe rĩngĩ mbegũ iria twĩtaga OPVs. Kana mbegũ iria ciarĩ cia tene. But now with the technology nĩ tũhotete gũkorwo na mbegũ cia kĩrĩu iria twĩtaga hybrids. Na rĩrĩa
tũraria ũhoro wa hybrids, tũraria ũhoro wa mbegũ iria ina ũhoti wa kwĩgitĩra mathĩna megiĩ rĩera, kwĩgitĩra tũtambi, na rĩrĩa mũrĩmi athiĩ ahanda mbegũ icio, magetha marĩa akagetha mũgũnda-inĩ wake magakorwo marĩ manene, na akahota gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ wake. Koguo the technology gũka nĩ ũrĩa andũ mamĩũmĩkagĩria nĩ kahora. Nĩguo Akenya marahũthĩra ChatGPT, nĩguo arĩmi maraitũkia kĩrĩa technology na kũratuĩka Kenya nĩ tũtongoretie hakinya nĩ ũhũthĩri wa AI. Nĩ marageria, just that the reception rate it's low. Okay, all right. Hihi rĩ kuma kũrĩ Ajeo rĩ nĩ kuona atĩ andũ hihi nĩ tama ndikũnda kuoka matiĩhokete kana arĩmi nĩ mambaga gwĩtigĩra kũrigwo kana technology hihi nĩ gũcenjia maũndũ mũno, if I may ask? Ngĩrora na arĩmi noguo njikarĩte nao rĩ, harĩ ndiũrĩa ingĩgĩkĩra na Gĩkũyũ nĩ ũkũgeria. People do not fear change as much as they fear to be changed. Andũ arĩmi matiĩtigagĩra gũcenjia mogarũrũku ta ũrĩa metigĩrĩte kũgarũrwo. Nĩo matarenda kũgarũrwo, ti mogarũrũku betigĩrĩte. Ũgarũrũku matiĩtigarĩte nĩ kũgarũrwo metigĩrĩte. Na gĩtũmi gĩkoragwo kĩrĩ hehe nĩ tondũ, for example, harĩ gap ĩkoragwo ho na agribusiness innovation nĩ nene mũno. Nonsense. Actually tukwenda gũikara nawe for more than 3 months tondu yambagĩrĩria rĩrĩ ha mũthuri ũyũ mbegũ-inĩ na onake atanoka harĩ ũhoro wa land preparation kũharĩria na harĩ agũstudy rĩera na gũthimithia tĩri. Ĩyo nĩ topic. Tucoke tũkĩhandithie mbegũ ciarauga cia technology nona na tũrĩu tũcoke na ithuĩ tũingĩrĩre hau rĩu kuma tondũ wa rĩrĩ gatagatĩ ka mbegũ wekĩra na maciaro hau nĩho tũrĩ, na hau nĩho mũthimi atongagĩra na nĩho athĩnagĩra gatagatĩ. Mbegũ ndĩmũgiaga ta ũrĩa kũmĩkũria na ĩrute kĩrĩa kĩera, na ũguo nĩguo tekinoronjĩ yũkaga. Na tũkĩaria ũguo nĩho tugaga atĩrĩ mũrĩmi ndathũraga gũcenjia ta ũrĩa athũraga gũcenjio. Ta rĩu gũcenjio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe example. Ta rĩu mũrĩmi nĩ akwenda kũhanda indo ciake, na nĩ ũĩ no nginya hande mbegũ ĩyo na bataraitha, for example. No oĩ atĩ no nginya woe mbegũ hamwe na bataraitha, for example kaũndũ ũkũrirĩti, aciĩkĩre rita rĩmwe mbegũ ya mbembe ĩyo ya simurũ na ĩkĩre bataraitha, acoke agĩkunĩke, acoke ahoe mbura yure na rĩera rĩagĩrĩre. Rĩu hau nĩho tũkaga tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tarĩ TruVet for example, amba weterere iga mbegũ ĩyo reke mere etera mĩri yume tondũ kanua ka mĩmera nĩ mĩri. Rĩu ĩka ũguo tekinoronjĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ utaime harĩa mbegũ ĩyo ĩngĩrĩra bataraitha ĩyo. Koguo ndũgaciĩkĩranĩria hamwe, for example. No mũrĩmi waigua ndarenda gũcenjia ũguo, no twakaguo tũkamwĩra atĩrĩrĩ tũĩ TruVet. Ta rĩu for example tũkamarehera rĩu ũgathiĩ bataraitha igakorwo mĩthemba mĩingĩ, tũkamarehera ta All Green ya Gero Technology nĩ liquid. Wona mbegũ ya rĩrĩa kanua kahingũka rĩ ndũke wĩkĩre bataraitha ĩyo hau, ndũgũte bataraitha ndĩgũcembio nĩ maĩ, na nĩguo tekinoronjĩ ĩrauga. Na rĩu gakorwo na mbegũ ĩrĩa geka atĩa ĩgoka ĩgakũra. No mũrĩmi rĩmwe harĩa tumanagĩrwo nao ndarenda gũcenjio, nĩ gũcenjia ũramũcenjia ũrĩa ekaga mwĩkĩre wake wa maũndũ. We nĩ arenda gũcenjia, ndathũire gũcenjia, no nĩ arathũra gũcenjio. No reke ngĩkwĩre kũringana na ũrĩa twathiĩ tũkĩmathomithagia ta rĩu TruVet tũgakorwo na andũ kũndũ, you be shocked. Nĩ mamũkĩrĩte ũcenjia biũ tondũ wa rĩrĩ at the end of the day mũgũnda ũcio nĩguo ũramũhe irio na nĩguo ũramũhe kĩndũ mũhuko. Rĩu nĩ macokete nĩ mareka mathabu mũno makona na makona kweri ĩno bataraitha ya maĩ ya All Green ndamĩkĩra rĩ mbegũ ĩno nĩ ĩkũmera. Right, mwĩrĩ wa Kameme TV twathi na mbere na kwaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩtũ ũthundũri thĩinĩ wa ũrĩmi, na nĩ ũthundũri all round twagĩtarĩrio nĩ kũndũ guothe hakinya nĩ kũharĩria tĩri waku
kuthima guthurima riera ni njui thiku ici ni rathimo na arimi ni marahota gukorwo makirora guguikara mbegu iria gukorwo gikira thiini wa tiri yaku nayo ina uthunduri kana nayo ihana atia na ho twakinya ni mwikirire wa fertilizer mwikirire wa kindu gigwitwo angikorwo ni dawa ikorwo cigikirwo oho koguo twaria uthunduri all round nigetha utigirire ati wahanda kindu ni ugukorwo ukigia na magetha kana kindu thiini wa muhuko waku no tuguo twataririo ni ataramu aitu change kana riria kwina mogaruruku na mogaruruku gutiri mundu ngihota gwitiria mogaruruku tondu ni mokaga ni kahora o kahora na ndakira tondu no twaririe ni process kuma all the way kuma go prepare tiri hihi technology turamiona mwena uriku tondu hakinya ni taru migunda-ini kwina maundu ma drone technology ukite na muthembo hana atia technology ukite na maundu maingi muno especially the use of those drones na andu aingi mara associate drones na regio kuhuhira no ningi drones thaa ici ni iraruta wira muingi muno thiini wa wira wa go scout tariu young farmers rege hihi arenda kuruta wira ari o gwake muciini uguo through the use ya drones icio ri ni akuhota go access mugunda wake ari o mucii na hate kurora ni gatambi kariko drone ni kurora gatambi ni kurora ginya gatambi tondu cikiri na kamera ya kurora mirimu ni akuhota go scout kana kurora kiria kirathi na mbere mugunda-ini wake ari o gwake mucii na no ginya withomithia gukimuhuthira then now guhuthira the issue ya kuhuthira ri kwina the skills iria riu youth tra acquire ni twathi tugathomithia uhoro wigie kuhuthira indo icio ta drones ni ago for to young people mashoke shukuru na through gucoka shukuru ri no ni kura create through technology ni mahota kugia na uhoro wa kugia mawira tondu ni gubatara andu aku operate indo icio ciratumika thiini wa urimi-ini naguo kuo drone ni irahuthika muno I mean no ginya ogie marua tondu I know this country ona internet there is the process uhoro wa muno muhaka no ginya ogie na marua no muhaka ogie marua ni undu wa kumbukia nyamu of course ndu athi ukimakia andu gicagi andu kaingirire privacy yao yes tondu ni ri infringement of privacy na ngiongera uguo muthuri ucio auga riu technology uria tumikite ta riu kuria gwa Truvet turatumira technology muno technology ugite atiriri hari imwe ya gutumira equipment gadget tawara ugo horo wa drone ta riu drone icio ta riu ona utagutumira drone ona tukiuga guku kwa mithunduri ya indo ta riu for example kindu simple ta thumu wa kawaida wa ng'ombe wa mbũri uyu ng'ombe tutukanagia thutha miaka mingi kuria gwa Truvet tukageria kurora mathumu maria tukakora murimi gathumu karia atumira tukoya kanini tugathie tukagathimithia tukarora tugacoka tukarora mimera yake ukakora ati thumu ucio kuringana uria murimi arautumira thumu ucio guo mwenye twekira riu twatumira riu technology ya analyze mathumu mana tondu kwina machine icio cia analyze kiria giothe ina kio tiri-ini no tu analyze mahuti maku na tumenye nikio giko tukathie tukona atiri ona thumu ucio ringi nduko kinyanirie ikero tondu angiko ng'ombe ire thara mumu gutiri ndugetere thumu wa mahuti ma mboco kiria ng'ombe ire nikio kuruta na ningi ndui ng'ombe ti factory ya guthondeka thumu kuguo igukunengera kiria iraruta riu niro twarora uguo tukonaga athuri ni maratumira mbeca ingi muno tondu aratumira kiruta ciringi 50 uguo pa eka tondu ni kirori kigima hari eka imwe twathi uguo tukinyita na andu a Spain very young people youth ya Spain maituonia atiriri kwao ri matiri ng'ombe no ndio mari mimera iria mithaka muno by the way kuona matiri na thumu riu mari thumu okuma ku thumu wao uthondeketwo makoya ta thumu uyu witu makauthondeka ugakorwo wa mai ukaogaitiriria thumu ucio rikogwo ririndi na indo ciothe nginya ni urekira oxygen tiri-ini na tukimarehera na thumu ucio riu tari uguo agiko ukakwa by the way technology cenjagia maundu kuma kindu ta ciringi 50 hari eka ugukora through technology na ku process thumu ucio
ugiuka guku na tukimanengera ona tukimenderia guku yukaga 10,000 na magana 12,000 paika no ri na nutrient nyingi gukira iria mekite atia mari na gukira iria ungikorwo uri ungi wa kawaida so technology ni rahuthia nginya maundu ma mikirire na gutumira kiria gutumira ki indo ta icio alright tondu na njue rugura tuke hari kindu gigwitwo thoko tondu mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ tũragia ũhoro wa ROI ndaigĩrĩra haha rĩ kĩrĩa gĩkũnjokeria rĩ kĩhana atĩa hakinya nĩ kũngania data na kũmenya atĩrĩrĩ kana gwĩka mathabu rĩ na technology ndatirĩrĩte mwena ũcio hakinya nĩ arĩmi anini mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ arĩmi anini rĩ technology nĩ ĩrarehe ũhoro wĩgiĩ kũmenya trend cia thoko ũrĩa ihana ta rĩu rĩ hihi technology no ĩkwĩre rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũhanda nyanya nĩgetha thutha wa rĩngĩ ihinda rĩigana ũna rĩ wathiĩ thoko rĩ hĩndĩ ĩyo thoko ĩkoragwo ĩrĩ njega ta rĩu okorwo nĩ ta rĩngĩ hihi mũmera ũngĩ ta hoho technology ĩgakwĩra rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩ rĩega rĩa kũhanda hoho nĩgetha ũngĩkagethera handũ fulani rĩ nĩ ũgakorwo na ihinda rĩa gũkorwo ũkĩendia na bei njega mũno na ningĩ nginya kũ get the information kũgĩa na ũmenyo wĩgiĩ ũrĩmi through technology ta rĩu through use ya digital platforms citũ tũmagĩra ta rĩu TikTok na kĩ nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno magĩpost indo iria mararĩma mĩgũnda-inĩ yao he ũngĩrĩirie akiuga ndakahanda mboga nginya thĩ gathĩ nĩ ũrĩa amĩkire nĩ mboga nĩ kĩrĩa ũmũhe kabĩci aiguaga aiguaga rakara nakĩenda ũhoro wa kabĩci rĩngĩ no kwĩna indo ingĩ rĩu ng'eni mũno iroka na iria andũ aya nini twagũrĩria nginya kwendia through mĩtandao-inĩ ĩyo ta rĩu nĩ nyonaga hihi ndĩraigua ũhoro wa mboga ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ arĩmĩte mboga na hihi rĩngĩ mboga ĩyo rĩngĩ yake ĩgakĩatakwo nĩ tũindo rĩngĩ ta tũtambi kana mĩrimũ ũkona mũndũ ũcio nĩ post harĩa mũtandao-inĩ wake na akoria mboga yakwa ĩreka ũũ yahana ũũ nĩkĩ ingĩka nĩgetha ndĩmĩcenjie through the technology na ithuĩ twĩho tũkaingĩra nĩgetha tũkamũ advise ĩka ũũ na ũũ nĩgetha mboga yaku ĩcenjie na yagĩrĩre tu nĩ maraingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu mũno ta rĩu ta ithuĩ Simlo nĩ tũ introducete ũrĩmi wa indo ta herbs rosemary ndu kweli baby girls hari ya balcony zile ndio ina maundu maingi ni mint thyme fennel sage na andũ aingĩ magakũgũra nĩ kwaga ũmenyo okay ugakora rĩu mũndũ tani ndarĩma indo ta icio fennels ngathi mũtandao-inĩ ũrĩa wakwa nga advertise ngauga rĩu rĩ niĩ nyendagia fennels ici na fennels ici rĩ itumĩkaga o mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ hihi ukauga rĩngĩ hihi rĩ nĩ iteithagia iko nĩ ũrĩ thĩna wa digestion ugakorwo ndũrĩ na thĩna wa digestion na iko nĩ ũkoragwo na bloat ũguo andũ aingĩ nĩ magũkorwo na ũndũ ũrĩ wa kwenda kũgũra kĩrĩa ũrendia through ta rosemary nĩ kũingataga ngigũ na nyama ũguo andũ nĩ marahota kũ get analysis makahota data to share information na also to share resources through those platforms na ngwenda kũria atĩrĩrĩ tondũ of course nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo hau kabere ti atĩ nĩ moru mangĩhikania na technology you know what I mean tondu ti atĩ traditional ways are bad rimwe nĩ cikoragwo maybe cia outdated kana nĩ wahota kũringana na matuko maracenjia nĩ kũhikania cierĩ digital na kũrĩa tũrauma reke ngwĩre maũndũ macio rĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka tũcoke harĩa mũrĩmi ndathuraga change ta ũrĩa athuraga gũcenjio the issue ĩrĩa rĩho rĩ tũtingiuga atĩ maũndũ maitũ ma traditional nĩ moru actually no mũtũ improveaga nĩ gũthima kumathondeka makahũtha to ta rĩu twatũraga na theci na maũndũ mangĩ na kũrĩmĩra na ndokaigua nginya youth makĩrega gũthiĩ mũgũnda nĩ mĩnoga ĩrĩa ĩrĩkuo ningĩ ĩgakorwo atĩrĩrĩ koguo for one thing macio nĩ mũtũra tũra improve number 2 tugakorwo atĩrĩrĩ technology nĩ tũrahota kũnyitithania maũndũ marĩa marĩ na nja to ũcio ndakwĩra na ta ma Spain tũkarehe gũkũ product ĩyo ĩtagwo organohumus rĩu harĩ ĩngĩ for example maũndũ marĩa tradition arĩmi nĩ moya atĩrĩrĩ tũthiĩ harĩ ng'ombe for example gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ng'ombe ĩtiguo ũgakora atĩ mũrĩmi ũcio nĩ arathondeka ng'ombe ĩyo athondekete ĩmũthondekere iria no magoka magatwĩra atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno rĩ no ĩrĩrwara for example yakorwo nĩ ĩrĩrwara rĩ no nginya arĩhe ndawa no ndawa iria nyingĩ akwĩrwo ahe rĩ for example akerwo iria rĩ ndũgatũmĩre for a month kai mweri nĩ mũraihu cirĩ kuo kono mathomeka yes
In fact ithiaga kuma thiku ithatu nginya mweri mugima nginya kuria nyama riu ni kuria thiku ithatu kuria nginya cia mweri okay kurigana na kuria hihi ndwaru na ta riu tungithii uguo tukiuria atiriri we challenged young people and I'm telling you through mitandao ta waraga we were able to connect na cooperative in New Zealand tondu kuiria ni ta gold tukimoria cash crop yao yes tukimoria atiriri amauga ati mati ngombe ciao cia rwara ri mativithi ndurwaga iria what happens nda tukiuria tu oku mitandao ni tukimoria ati what can we do maitira ati dawa iria common itumikaga ri nona dawa ta cia ruo for example ngombe ina ruo ngombe ina inflammation ni aibite kana maundu ta macio ina urugari maundu ta macio batikubataire ukugiririo inywe iria maitwe na through technology ni twahotire ku combine nao na tukirehe dawa itagwo Trucofenac ugatheca na ugathie na mbere na kunywa iria riake itagwo Trucofenac no in fact mayonado tigana ona mimera actually ni Trucofenac no wona riu ino mathiete na mbere tondu iria nirio kwao riu through technology kundu kuu ni kuraihu muno no ni ukwata ku bridge gap iriku but like joke yoho no nginya ukoro two things must be there no nginya ukoro upapacite we uretha technology niguo tumire system mitandao iriku no nginya ukoro ni decide na ti andu othe mangiacece ithuĩ ta kamu tukidecide ithuĩ turenda technology na tugithii uguo number 2 young people they are very good in technology as when we discovered that twaheire chance young people in our employment. At least kwa yema tondu you be shocked or average age ya TrueFed employee is 26 years. Okay. 26 years. Na ici ria riho na ni andu mahiria maigana ria 70. Out of that average age is 60. Kuguo ni kuonania haria mari. The issue ni ati anake aya ni mokite na technology na ni marahota gwika undu na ihenya. Okay. One thing they are when tuge ni mari ikahenyai Maina, horo sebra horo mai. Ni agata maundu manje kahora. Ndibakwenda guthie kahora. Na ndibenda result na ihenya. By the way, if you use that energy, ungitumira iyo yao ni ndamionire ri positive. Okay. Tondu ugu arenda na ihenya nio maikaga ati methaga undu uguteithia mũndũ na ihenya. Okay. Right, wethi na mbere hathini wa Kameme TV tugucokeria tondu Maina akiri hagitutaririe uria uhoro ucio uragithie na mbere tondu we ndiwe mbe unjititite tukiria kururo tondu ni kwe field ni ground na ni agronomist ni gututariria na twambe twikire no tucokererie thua kaida atakiri kuraihu na ngomenyithia ati Saturday no yukite tariki 2 ni ndirakunyita ugeni kure mwena wa Quiv Lounge tuna timu yothe ya mugithi mundu gwitwo Jeff Njoroge first officer mwenyewe na Kariz DJ Kariz nigetha tukahota gukona mugithi mwega muno na ririkana ni we muikari wa Mwea na ishigirira ciakuo na we ungenda kuma Nairobi na kuria kungi guothe everyone is welcome tuthirikie mugithi wega tukorwo twi live video wa Kameme TV na Kameme FM na tukiuge August eigire in style tuigate heho no ekuo kugo ndukana tigwo na thutha na ririkana ni kuria mwena wa Quiv Lounge this coming Saturday 2nd of August team ya kindu gigwitwo kigwa kuhihwo murio magakorwo ku nigetha tukona ihinda riega twambe twikirie tugicokereria ri tukiyuria ni atia mbeu njithi na technology igi support in terms of policies na maundu mau mothe na ira shape urimi in the next 5 to 10 years turara urimi uhana atia hakinya ni kuhimbiria technology kugo ndukanyeganyora mutambo tuna tafarira njega muno makiria ni twacokirie thwa kahinda atakiri kuraihu. Rorera Kameme TV. Majina mimi naitwa Francis Mihi Juguna na tumeendelea kutumia mafuta ya sawa na imetupatia manufaa mengi sana. Tangu nianze kutumia hii mafuta pamoja na hii watumizi wangu wa kazi, pia wanalimikangi mambo ya mikono. Hapo kitambo mikono yao ilikuwa inaparara mpaka inakuwa kama vidoda hivi wakati tulikuwa tunatumia mafuta mengine. Lakini tangu tuanze kutumia mafuta ya sawa, hiyo maneno iliisha. Ng'ombe moja kama hapa kwetu sasa ni kitu around 250,000.
na sasa hiyo kiwele yake ikiharibika inakuwa nyama automatically. Hiyo nyama inapungua mpaka inakuwa 100,000. Kwa hivyo mkulima akipata shida ya kiwele, sasa hiyo inakuwa hasara kubwa sana, mpaka hata ng'ombe zinaweza isha. Kwa majina ni Patrick Mathaga, mimi ndiye nimesimamia hii farm, na kwa muda tumekuwa tumetumia hii mafuta ya Sawa na ni mzuri sana. Mafuta ndio sasa hiyo tunatumia sasa, na mafuta haina gharama na iko kila pahali na ni mzuri sana kwa ng'ombe, kwa sababu ile kibela yake ukipaka wakati unakamua rahisi sana, alafu ukimaliza kukamua unapaka hiyo ng'ombe mafuta, hakuna hata ile ugonjwa wa mastitis huwezi kupata. Demand ndio imetuma tufike huku kwa hawa wakulima, ndio tuwaelezee jinsi hii mafuta inatumika, na pia kama iko na madhara yote tuelezee hii mafuta hamna madhara yote katika utumizi wa hii mafuta. So tunaweza ambia mkulima asikuwe na wasiwasi wowote wa kutumia hii mafuta ya Sawa Milking Jelly. Kutumia kwake ni kwa urahisi. Tunawaambia wote wakuwe wakitumia hii mafuta, na tunawakaribisha na maswali yoyote yenye wanaweza kuwa wanatuuliza. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ ni ciegie urimi na muno makiria uria urahikania na kindu gigwitwo technology, tondu mumathai ndaturaga haria aimirire ni tukinyukagia makinya ni tuthiaga tucenjetie na maundu maria mari ho kabere o toguo twataririo ni mundu ugwitwo Paul tigucenjia maracenjia ni guthii turathii tuma improve it nigetha urimi ugacire tutige kunoga to kurima na theci tugutinda ukihuhiriria ndawa ugithiaga mumera kwa mumera ni gutigirira ati ona mbegu iria wahanda ni mbegu njega na ni ukuhota kuramata irio ciaku na hiyo cirore we haria hothe uri na ona magetha thoko ni ukuhota gwika research yaku ni ukuhota higo feed ginya records ciaku na njira njega ukuhota ku automate maundu mau mothe nigetha tugakona urimi mwega na tuguthi na mbere kuria muno mbeu njithiri ni maundu mariku mangi maguciririe tondu ririkana this boy young toguo turero mena energy ni marenda kuona maundu marama challenge magiguciririo atia no mbere ndaya ngumenyithie we ati bengi ya KCB nirakuria urimi wa macani na ma uturo wa arimi a macani kuhitukira KCB Mavuno Tea Loans. Murimi no hote kuhuthira KCB Mavuno Tea Loans kuhingia mabataro make ta kuriha school fees, kugura machini cia mugunda na maundu mangĩ maingĩ megie urimi wake wa macani, na no hote kuheo nginya unsecured loans ni tari na kindu giothe uretio cia nginya milioni 3 kana secured loans. Oho bengi ya KCB ni iragura kana ni iragura ngombo cia arimi a macani kuma kuri SACCOs na bengi ingi na magakuhe mubango mwega wa gukorwo ukiriha. Kuona ngombo ino ni undu muhuthu muno makiria tondu ndugubatara gukorwo na account ya KCB, no onanie statement ciaku kuma bengi kana kuma M-Pesa kana kuma Airtel Money. Uhoro makiria no chere o ruhonge o ruothe rwa KCB iria yakuhe nawe, kana we Nyeri kana we Kiambu kana we Nairobi kana we kuria kungi guothe Eldoret, umenye uria ungigunika na KCB Mavuno Tea Loans na ukurie uturo waku. Twakiuga KCB Bank for people for better nigetha uhote gukorwo ukiri murimi
wina ngombo ciaku nĩ njega na nĩ ũkũhota kũhingia mabataro maku, na we nĩ ũgũkorwo mũrĩmi wa kana wakũrĩa mwena wa Limuru no interact na andũ megwĩtwo KCB mũthenya wa mwambĩrĩrio Gĩthũngũri na Kaguĩ na kũu guothe nĩ Jumatatu nĩ 28th, nawe kũrĩa mweri 29th of July nĩ andũ a Ndaka-inĩ, Kangarĩ, Gĩthumo, Gakũyũ, Ikũmbĩ na Kahuro, na wa gatatũ nĩguo 30th nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ, Shiga, Uthaya, Mũkũrũ-inĩ mu interact ngetha mũmenye atĩrĩ ũngĩgunĩka atĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo KCB Mavuno Tea Loans. Icio nĩ ciĩgiĩ arĩmi a macani. Tũgĩcokereria rĩu ground tũkĩmenye support tondũ nĩ tũrona hakinya technology ndona andũ aingĩ nĩ self initiative kana nĩ andũ kĩũmbe merutĩire kambuni kĩũmbe, no hakinya nĩ policies tondũ tũtingĩhota kweherania ũrĩmi na thirikari tondũ bottom line twathiĩ ũguo tũgakorana nayo handũ. Nĩrona hita hena bata wa thirikari gũkorwo nayo ĩkĩhĩmbĩria maũndũ maya na ndiũ kana nĩ ĩkĩhĩmbĩirie, na mũno makĩria nĩ support ĩrĩkũ mũngĩamũkĩra kuma mwena ũcio? I think support area nene tũngĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari rĩ nĩ one tondũ mũrĩmi mbeũ ĩno njĩthĩre ciria kũrĩma rĩ rĩngĩ eciria kũ venture into farming akona ũrĩmi rĩngĩ wĩna goro mũno. Okay. Na ũgakora hihi indo iria tũtũmagĩra cia ũrĩmi rĩ nĩ irakorwo ikĩongererwo ta igoti. Magoti. Tarĩu he mbegũ ũngĩgũra gũkũ wathiĩ bũrũri ũngĩ rĩ ũkore ĩna raithi na no mbegũ ĩyo no gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ mbegũ ĩyo ĩna goro. So angĩkorwo thirikari no ĩhote kũrora mũrĩmi na ĩhote hihi gũkorwo ĩkĩeheria ũhoro wĩgiĩ magoti kana ona nyihanyihie igoti rĩu rĩa indo ici cia ũrĩmi, no tũgucĩrĩrie mbeũ njĩthĩ mũno thĩinĩ wa ũrĩmi. Okay. Tarĩu ithuĩ ta Ciblo thĩinĩ wa tekinoronjĩ rĩ nĩ tũkĩte na njĩra ya kũrehe tũbegũ tũ pack tũrĩa tũnini mũno nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũrĩmi. Okay. Tũciĩtaga the Maisha Packs. Okay. Ũgakora these hybrids iria tũrari ũhoro wacio rĩ iria ciĩna ũhoti hihi wa gwĩtiria mogwati ma rĩera na tũtambi rĩ tũgapack na tũpack tũnini tũrĩa mbeũ njĩthĩ angĩhota kũ afford nginya athiĩ nduka na gũthiĩ kũgũra. Okay. Kuguo ndekũhotoma mũno kĩmũhuko especially mũndũ ũranjĩrĩria mũtũrĩre ndarĩ na mbeca capital nene. Okay. Na nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩtige gwĩtigĩra gũthiĩ kũrĩma. Na rĩrĩa mahanda mbegũ ici hybrids one makoragwo marĩ guaranteed atĩ return ya investment ĩrĩa meka marĩ ũrĩmi-inĩ no makamĩamũkĩra. Okay. Kĩrĩa waigĩrĩra nĩ ũkona at least kanyamũ igũrũ. Nĩ ũkona kĩndũ ndũkuma guoko gũtheri thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ. Okay. Yes. All right. Of course technology yoka nĩ gĩaga na some of these nĩtwaria ũhoro wacio nĩ macini. Nĩ kũrĩ macini cia ndawa, nĩ kũrĩ macini cia ũrĩmi na nĩ irĩ thogora na rĩngĩ he mũrĩmi ũkũhota ku afford, no in terms of maintain na in terms of gwĩtagwo atĩa gũcigitĩra in terms of insurance rĩ tũrarora sector ĩno ĩtariĩte na in terms of funding tondũ he mũrĩmi ũtarĩ rĩ na nĩ arenda tuge mũrĩmi mwena ũcio ũtari atĩa mũrĩmi ahĩmbĩria technology rĩ nĩ mũrore na mwena ũngĩ in terms of security na ũgitĩri. Hau nĩho challenge ĩrĩa nene rĩ tondũ ũrĩmi rĩ harĩ na challenge ĩmwe nginya to the insurance bit of it na funding whether nĩ bank kana nĩ insurance company, na gĩtũmi gĩakĩo nĩ tondũ nĩ biological in nature. Biological nĩ kuga atĩ gĩkĩ kĩndũ kĩrandiru na rĩera na hinya wa Ngai purely ũrĩmi ũrĩa mũnene tũtakuga wa irrigation. Yes. Na wa mbere na rĩngĩ nayo thoko rĩu insurance ĩgakorwo na risk nene mũno tondũ nĩ ũndũ wa changes ya rĩera. That is one. Ningĩ thoko itũ ĩgakorwo ĩrĩ uncontrolled in a sense that tarĩu kũrĩ mũrĩmi ũgũtũmĩra yo technology njega na technology sometimes ni expensive. Mũno. Technology ni raithi. Tarĩu for example ũngĩrutithia ngũkũ ciaku na technology yo njega with a very nice caging na kadhalika. Yes. Na niĩ ciakwa dishi producer o ũguo we ũtũmĩrĩte twakinya harĩa harĩ kwendia itumbĩ twendia itumbĩ rĩmwe the same price. No ya mũndũ ũhũthĩrĩte technology na aga make sure twakinya na gũkũ kwa mboga nĩ ũkora arĩa andũ marabuata rĩu technology ĩrĩa tarĩu tũramahe maka produce mboga na mboga ici to some extent nĩ qualified gwĩtwo organic. Okay. No athiĩ thoko nyanya produce organic kana produce na conventional kana ĩngĩ ĩkũrĩtio na kũu gĩthaka-inĩ gekũrio ũguo
makom bei nĩ ĩmwe thogora nĩ ũmwe tutitohota gu classify na tuciitaga traceability ũngĩthima mabũrũri mangĩ ma na nja ũkuona irio ici ciĩna kĩndũ gĩtagwo traceability nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩmĩte nĩ oĩkaine indo iria tũmĩrĩte nĩ cioĩkaine na thoko na rĩtwa rĩu rĩathiĩ nginya supermarket-inĩ kana thoko irathiĩ na rĩtwa rĩake koguo nĩ oĩkaine rĩu koguo ndamu ciake iria tũĩ no atwenderie ciringi 10 ũyũ ũngĩ nake akĩendia 5 tondũ tũramenya kĩrĩa ũrenda harĩ mũmera wake na nĩ atũmĩrĩte indo icio ũcio rĩu nĩ mwena wao nĩgetha rĩu tũkinye icio nĩ tũtarĩ tũrakinya hau ĩyo nĩ marketing policy na nĩ andũ nĩ makwenda gũthomithio no marathiĩ makĩmenyaga magĩtuĩkaga chusi magĩthuraga kĩrĩa arenda kũrĩa ũkaigua mũndũ auga he mũrĩi rĩu ithuĩ arĩi ũguo na ithuĩ arĩi no nginya twambĩrĩrie gwĩka atĩ gũtuĩka aware tondũ arĩrĩ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ mboga ĩkũrĩtio kũndũ kũnarĩ ĩkũrĩtio na sewage no kona rĩu handũ ha kũrĩa thũkũma rĩ nĩ kweherera ũreherera thũkũma no gũkorwo na alternative na mĩtaratara mĩega ya thũkũma ĩrĩa ĩkũrĩtio nĩ mũrĩmi fulani akamĩkũria wega nĩ ĩramenyeka ona nĩ ũkũhota kũmĩmenya handũ hotie kũrĩa irio icio rĩ ũhote gwĩka atĩa gũkorwo ũgĩci identify harĩ na ũrĩmi. Number 2 harĩ policy cia thirikari tondũ arĩ maũndũ ma makĩhappen mwĩkũ no mũreka atĩa no mũrona. Number 3 nĩ kũrĩ na policy nginya ingĩ na bill ĩrĩ hau it has been pending for so long ya ku professionalize agriculture kuga atĩrĩrĩ gũtiũngũ kũngĩũka we ũratũmĩra indo cia agriculture no you are not agricultural in profession ndũngĩthiĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ atarĩ ndagĩtarĩ ũguo tũrarũgamĩrĩra nginya mĩkũrĩrie ya indo no twendekire nginya andũ acio tondũ arĩmi nĩ mararĩma indo icio nginya andũ arĩa maramateithĩrĩria to make sure nĩ professional agriculture andũ arĩa maramasupport akorwo nĩ ta institution icio cikorwo na ma professional agriculture akumera hold on ũndũ ũyũ no ũgũthiĩ ũguo neka atĩa no ũguo akorwo nĩ ta ku establish ta icio marketing policy ta rĩu package ũgakoraga waru ĩrapakwo nginya igũrũ tondũ you know when you bring professional into that streamline maundu macio nĩ maranda atia kurengerwo harĩa thĩ nĩ mathiĩ gũtwĩkĩra gakonia kũgũra hwainĩ tũrĩ ngari-inĩ twĩ ngari-inĩ na no ithuĩ agũri so harĩ policy nyingĩ mangĩ establish na iteithie bũrũri ũyũ na tũguongerera nĩ atĩrĩrĩ nĩguo attract mbeũ njethĩ amba wonanie na mũmera ũrĩa watũkũririe ta rĩu mũmera wa kahũa mũmera ta thara angĩkorwo nginya ndagĩka 10 tutuonania example njega atĩ kahũa kena mbeca rĩ ndũgetĩkĩre mwana wakwa oke kũrĩma kahũa tondũ nĩona gatirĩ na mbeca no ko kahũa kau no karorwo marketing ĩkuo ĩrĩ njega mũrĩmi production ndena na thĩna rĩu at least kangĩkorwo na income mũndũ nĩone harĩ kanyamũ arona ona ndũkwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ingĩre ho makwĩrehe kũu between macani na kahũa thaa ici nĩkĩ kĩra perform wega kana iratwarana ũũ citwaranaga ũguo tondũ na rĩu ũgakora atĩ ta rĩu ũgakora majani this time nĩ magĩa na mbeca ũgacoka ũkaigua nako kahũa rĩ ta rĩu ũkaigua majani thoko nĩ ĩthũkĩte kahũa nĩko kararĩ agathiĩ ũguo ngũrathori ũhoro wa kĩndũ gĩtwo collaboration kana kũnyitana na hakinya nĩ technology kĩndũ gĩteithagĩrĩria mũno nĩ tũrona kũnyitanĩra kwa mbeũ njĩthĩ in that unit nĩ maroka hamwe gũtigĩrĩra atĩ nĩ marora macirahi mao mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ marenyitanĩra mũno makĩria especially now through the technology ũrĩa tũkugĩte ũhoro wa gũcemania kũrĩa social platform-inĩ na makahota gũcira maũndũ marĩa marenda na makahota gũcira indo iria makũrĩma ta rĩu nĩ tũtunganaga handũ ona ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ na tũkende nginya gũkũrora trend ya thoko ũrĩa ihana ta rĩu for instance no ngwĩre ta rĩu niĩ every thoko ĩrĩa ĩthiagwo thĩinĩ wa Mwea I record bei ifluctuacaga atĩa na rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa arĩmi nĩ hotaga kũmwĩra nĩ waru bei ya waru bei ya nyanya ya cabbage ya carrots na ki na mũno makĩria indo iria tũroraga rĩrĩa tũracira nĩ tũroraga rĩrĩ hena indo itũrĩmaga tũciĩtaga substitutes ta rĩu for instance ũngĩrora ũrĩmi ta rĩu wa nyanya rĩ nĩkĩ gĩtũmĩkaga handũ-inĩ ha nyanya na kĩrĩmagwo kũu na kũrĩmagwo ihinda rĩrĩkũ nĩgetha ũgakorwo na timing nĩ wamenya atĩ hĩndĩ ĩno nĩ tuge ta rĩu nyanya tuge substitute ya nyanya tugaga nĩ carrots ta rĩu mũndũ no atũmĩre carrots handũ ha nyanya kũruga ta rĩu ũkoraga mũrĩmi wĩ Mwea rĩ ndangĩhota kũrĩma carrots no mũrĩmi wĩ kũndũ ta Nyahururu rĩ no ahote kũrĩma carrots na carrots nĩ irĩ season
na season ya carrots cio season ya nyanya so murimi uyu mbeũ njĩthĩ nĩ twahota kũmenya atĩ rĩu ihinda rĩrĩ tũtigwĩka tũtikũrĩma mũmera ũyũ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa external forces in terms of demand mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mbeũ nĩ ĩgakorwo ĩtarĩ njega hĩndĩ ĩno ũguo nĩ tũroraga maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũciraga nĩgetha to make sure kĩrĩa twarĩma twathiĩ thoko nĩ tũgwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Okay. Ginya njua ginya arĩmi agũkũ marĩ WhatsApp groups. Ya gũshare ideas. Kwa andũ na hau kĩrĩa mwanake ũcio auga rĩ, ona ithuĩ ithe industry nĩ ithuĩ tũbataire kũmonereria kana kũmahe challenge. That energy menayo rĩ, mĩhe challenge. And now quickly ngũkwĩra case ĩmwe tũrekire recently. Ndĩrameire challenge wĩra-inĩ. Kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na issue ya breakout ya bed bugs. Ngũngũni. Ngai. Ndikuria kũno koragwo kwa we. Ngũngũni ndũĩ tena ciarĩ gwatuĩka nĩ mũndũ mũthĩni. Atĩ gwatuĩka nĩ cia thĩna. Ngũngũni gũtirĩ kũndũ itarĩ. Ona nyũmba ĩno ya white ũngĩthiĩ kũndũ ũngĩaga igĩrĩ. Ona itige tũkĩmahe challenge. Tukimoria niki ngũngũni ici tondu wathikĩrĩria arĩmi da gũkũ njari marauga atĩrĩrĩ nĩ twahũra ndawa ndĩraruta wĩra. Ngũngũni tiga kũnyamaria ndũrĩ no ngarĩaga mĩmera ti kũrĩa mĩtiora na mĩmera no mũmeri ũcio mũrĩmi ũcio ũtanakoma rĩ nĩ ũkarĩma rũciũ nĩ ũgũthiĩ gũkama na tũkĩmahe challenge kũrĩa gwitũ wĩra nĩ tũkĩmera atĩrĩrĩ twĩre igĩtũmi nĩkĩ kĩratũma ciũke nĩkĩ kĩratũma ciagerio itirakua na kĩ na kada icio igĩikara thĩ na ikĩrora science ya ngũngũni na igĩũka na kĩra karia na out of it nĩ twahotire gũka na ndawa tofauti mũno ya kũnina ngũngũni no ndĩre wakĩngenie nĩ moka desk-inĩ yakwa ndamũria manja nĩ tuona gĩtũmi nyamũ ĩno nĩ irehitha mũno nyamũ ĩno ngũngũni ndĩrarema mũndũ igoka kuria after mĩeri ĩngĩ ĩtatũ kuguo na hũra ndawa ndũramĩkinyĩra rĩu nĩ twethe ndawa ni tondu ngũrigũri igĩũka gwetha kũrĩa thakame rĩ ĩkorwo kĩenda gũciarana for meeting purposes rĩu ũguo nĩguo kaingĩ rĩu ndĩkĩoria atĩ rĩu ũndũ nĩguo tũcikinyire kũrĩa harĩa ndũkinyĩria mbombo ndũkinyĩria kĩ tũngĩetha ndawa ĩrĩkuagwo nginya na magũrũ ici igatwarĩra iria irarĩa igatwarĩra iria itararĩa reke ngwĩre rĩrĩa mokire desk-inĩ twaria ũguo rĩ manjĩrire of course nĩ mokire na no makĩnjĩra kaũndũ kamwe na nĩguo ngũrĩkia nako mokĩnjĩra atĩ na rĩu mzai rĩ nĩ twabambana mũno tumeng'ang'ana sana urona atĩa mzai na ni hĩndĩ ĩyo ngire Jesse nĩ kũrĩa kĩni exactly nĩguo nderirwo nĩkũ yani rĩho ndikũrĩkia nĩ twagicinanire kĩni no na ni ngĩgĩa na rĩtwa rĩa ndawa ĩtagwo pambana rĩu ndawa ya ngũngũni ĩtagwo pambana out of mbeũ njega na energy ciao na marĩtwa macio matũmagĩra if you embrace them ta rĩu nĩ twahotire kuona pambana ndawa ĩkũnina ngũngũni na cinenje nene nyenje na twathiĩ na andũ arĩa mathondeka matekĩra tekinoronjĩ nĩ mahotire gũthondeka ndawa ĩrĩa ĩngĩagĩrĩ na ĩrĩa ĩngĩhota kũnina maũndũ macio na arĩa mamĩtũmĩrĩte rĩ nĩ marona pambana watũmĩra pambana ndakĩmĩtĩ na nĩ thekaga mũndũ atũmĩra rĩtwa rĩu nĩ kũmaririkana na Jesse gĩkĩhĩa kĩni no nginya kĩhĩa kĩni na ngĩmũria na kamũcara no mũrakĩrĩa rĩu atĩa makĩnjĩra kau mũthee nĩ gaku nĩguo gũikaire rĩu koguo ithatũ kĩrĩa rĩ maũndũ macio rĩ ũngĩma embrace rĩ no mahe challenge nĩ makũhota gwĩka atĩa nĩ macokanagĩrĩra tondũ hĩndĩ ĩyo makoragwo atĩrĩrĩ ũyũ aretha ĩno ũyũ aretha and they are always together werithia ũmwe mokaga marĩa na magoka na solution so even for us in private sector nĩ tũbataire kũmahega chance yes otokũrĩtie rĩ na ndĩrakĩra at least atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũraingĩrĩra ũrĩmi so looking at our future at least hakinya rĩ ũrĩmi future itũ ĩ moko-inĩ mega tondũ korwo twĩ handũ hena gap nĩ tũngĩrĩ na kĩeha mũno but ũrona technology ĩgĩshape future ya ũrĩmi na njĩra ĩhana atĩa na nginya ngĩaria ũhoro wa ũrĩmi ndĩrona nginya kĩndũ ta aesthetics ta kĩndũ ta nginya mahũa tondũ nĩ ndĩrona ũrĩmi mũnene mũno wa mahũa especially on TikTok kwĩna andũ wĩra o maraikara magaciarithania makendia mahũa how does the future look like the future ni very bright ya ũrĩmi especially na mbeũ njĩthĩ ta rĩu one through technology nĩ gũkĩte andũ aya twĩtaga propagators kana andũ agũciarithania rĩrĩ hihi tũmĩmera mũndũ ũrĩa tuga hihi wagũra mboga kwa Simlaw Seeds kana nyanya ũkamatwarĩra agagũciarithĩria nyanya one
rĩrĩa watwara mbegũ yo hybrid agũciarithiria rĩ ũkoragwo na germination njega mũno. Tondũ rĩrĩa hihi mũrĩmi atũmĩra njĩra iria cia tene rĩ iria cia gũthondeka natharĩ ya tene ũkoraga rĩngĩ germination ndĩrarĩ njega, no atũmĩra njĩra ici cia kĩrĩu rĩ germination nĩ igũrũ. What happens rĩrĩa germination yaneneha magetha marĩa output ĩrĩa angĩrarutaga harĩ mũgũnda rĩ ikongerereka. Wa kerĩ nginya quality ya indo iria tũkũruta mĩgũnda-inĩ itũ yathiĩ thoko ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Na you know quality ĩciaraga value. Ta rĩu hihi ona rĩrĩa wathiĩ thoko rĩ wathiĩ kũgũra kĩndũ rĩ ũroraga kĩndũ kĩrĩa appealing na kĩrĩa kĩrakenia maitho nĩkĩo ũgũraga. So nĩkĩo through technology nĩ tũrahota nginya ku add value harĩ indo iria tũraruta mĩgũnda-inĩ itũ. Gũtirĩ ũndũ ũkaga ũtarĩ mawega maguo na maũru maguo. Challenge ĩrĩa tũngĩkora twĩyo hakinya nĩ technology na ũrĩa tũngĩhota ndĩmetaga mathĩna nĩ ta marũngo ũrĩa tũngĩthiĩ nĩ tũrarora maũndũ mahana atĩ hakinya nĩ challenge wise hakinya nĩ technology. Rĩu harĩ technology no tũmĩgane tũngĩmĩrora kĩũrĩmi rĩ technology ina challenges beside cost na maũndũ marĩa mangĩ ni technology no ĩkorwo na challenges, it is either positive or negative. Tondũ ta rĩu no ne technology no ũmĩkĩre ũramĩpush into kĩrĩa kũrĩ kĩndũ kĩngĩ there is a cost to it. Ta rĩu twathiĩ cost wa mbere ya kũgũra, secondly nĩwe tũme andũ amwe mage wĩra. Nĩwe nyihie wĩra. Yes. Tondũ ũkwenda mũndũ ũmwe akĩoperate kĩrĩa macini iyo for example. Ũguo no technology no yũke na create unemployment. It can. No but on a positive side nĩ ya save mũndũ ũrĩkũ. Nĩ ya save cost. Koguo nacio indo no igĩe raithi. Okay. Koguo nĩ ũndũ ũkũ balance out naturally. Nĩ ũndũ ũkũ balance tũgĩthiĩ na mbere. Number 2, technology nĩ ĩroda maũndũ macenjetie. Nĩ taiguo gĩcokera hĩndĩ ciothe karĩndo-inĩ citũ tũrarĩma tureka tukaiga tumahua tugaciarithania mahua then ni gukorwo na kiria ni tugu-create nginya tukuthira kugĩa na nginya andũ angĩ marketing supply chain tukurwo andũ nĩ mara export na mũndũ no ahote ku make mbeca extra ona arĩ wĩra ũngĩ. So technology nĩ iroka ĩgateithia mũno. The other thing ni ati ni tugukorwo na ni magũkorwo na a lot of demand for information ya gwĩka maũndũ macio mareka tondũ ti ithuothe ngirigaca. Nĩma ti ithuothe ngirigaca. Na iguo tũkũhota gũka na ithuĩ tũke tũmateithĩrie. For example, ta rĩu mũndũ ũcio ũrĩa tũreka rĩ tũrathiĩ tũrauma nyamũ ĩrĩa twetaga large scale to intensive. Intensive yugaga atĩrĩrĩ tũrauma kũrĩma mũgũnda mũnene ũgatinda ũnogete ũkarĩma handũ hanini nĩguo technology ĩroka positively ũkona kĩ mbeca nyingĩ ukona mbeca o yongĩoria na ĩka igĩrĩ no ũcione na kakuota ka ĩka tondũ ngwende ũgwĩka technology ũke greenhouse na ũke maũndũ macio mangĩ no ũke na system ona ithuĩ rĩu tũrĩ supply input rĩ no nginya na ithuĩ tũrathiĩ tũcenjetie na maũndũ marĩ kuma mbegũ iria ũramahe. Tu no nginya ũkorwo nake nĩ tũmeraga akorwo nĩ ta kĩndũ ta kĩu ũrenda gũciarithania rora kĩrĩa ũrenda gũciarithania atĩa. Akorwo ũrenda mahũa maingĩ menya nĩkĩ ũgũtũmĩra nĩguo ũrutithie mahũa kĩ mahũa maingĩ tondũ angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ no nginya kĩrute mahũa nĩguo gĩciare no nginya wethe kĩndũ gĩgũciarithania. Angĩkorwo ũrenda kĩrute branches nyingĩ angĩkorwo maũndũ ta macio na reke ngĩkwĩre even nyamũ ĩyo tũrenda kũ-multiply nĩguo indo icio iciarane na ihenya. Na rĩu haha ndigakiuge mũndũ ndakorwo ũkĩaria ndĩraria ta market mumera niguo ona acio marageria gũkũrithia niguo mongerere maciaro na technology ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrauga force mumera ũcio wĩke maũndũ marĩa nĩ tũrama force. Ta rĩu kwĩna heho I can assure you mĩmera ndĩrakũra. But then ndio ũndũ mai complain. Nĩ frustrated idio. Nĩ ta rĩu mbembe ndĩrakũra. Rĩu ta rĩu gũgũcoka gũke riũa ningĩ ciambĩrĩrie kũũma tondũ maĩ matiraigana. Rĩu reke ngĩkwĩre harĩ kabũrũri ketagwo Balkan country getagwo Serbia, very small country. Kadis kavire atĩrĩrĩ mũmera ũyũ nĩguo ũrute mahũa rĩ harĩ hormone ũtũmagĩra. Magaithesa hormone? Yes. No nĩ cia mĩmera. Mũmera ũcio nĩguo warame ũguo ũrenda ihũa rĩu rĩthakare gwaku mũciĩ rĩrĩ njanja ĩyo tu ĩarame rĩ harĩ hormone ĩrĩa ĩtũmĩkaga. Magatũma harĩ ũngĩenda kĩndũ kĩraihe rĩ harĩ hormone iria itũmĩkaga na nĩ natural. Magĩtwĩra atĩrĩrĩ ciendekanaga hormone cigana? 5. No twarora gũkũ technologically rĩ gũkũ tũrĩ na hormone ĩmwe available na no ya kũraihithia tu peke yake.
na rĩo tũkĩnyita na andũ acio na no ndĩmere ta acio mareka intensive farming mathiĩ moe akorwo ũrenda ũrute hĩgwa rĩu yaku rĩagĩre mĩmera yaku ĩgĩe branches nyingĩ moe kĩndũ gĩtagwo cytomone mone technology nao at work gate nginya kwĩ na heo mũmera waku nĩ ũkũrĩa kwarĩa riũa mũmera ũcio ũga switch ũgatiga gũte maĩ maingĩ ũkoya maingĩ matũmĩrĩte cytomone na nĩ mateithĩkĩte na cytomone nĩ tũmareheire rĩu technology irathiĩ cenjetie nginya nĩ ũndũ wa climate change tondũ ũrĩa climate change iroka no nginya na ithuĩ tu adapt na twĩtĩkĩre tukarehaga indo ta icio ta cytomone no nginya hatirĩ na option we have no choice na ithuĩ twĩtĩkĩre gũthomithia arĩmi na arĩmi metĩkĩre tutiramacenjia no metĩkĩre gũcenjia kidogo na nĩ mũthomithanagia mũno we mwenyewe nĩ ũthomithagia mũno ta rĩu ithuĩ ta Ciblo Seeds nĩ tũkoragwo na ikundi nyingĩ mũno cia arĩmi bũrũri ũyũ handũ warũma nĩgetha tũgakorwo tũkĩmathomithia ũhoro wa nginya kĩndũ ta sustainability in agriculture na ũhũthĩri mwega wa mbegũ thĩinĩ wa ũrĩmi wao ta rĩu any expo ira happen bũrũri ũyũ ASK shows nĩ tũkoragwo kuo nĩgetha tũgakorwo tũgĩshare information na arĩmi aitũ na hihi he kũndũ arũmi angĩgĩũka hamwe magĩthoma makĩrĩ hamwe nĩ tuorganizaga nĩ nyamũ icio ndakwa ciĩtagwo demonstrations na tuka-organize shows. One thing about nĩ nyamũ icio twĩtaga demonstrations rĩ tũthiaga tũkahanda mĩmera ĩrĩa yothe twendagia okorwo nĩ ta cabbage okorwo nĩ ta kĩndũ ta nyanya tondũ mũrĩmi nĩ ndĩmwĩraga mĩmera ĩno yothe ti mĩmera yothe ĩngĩka wega kũndũ guothe nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga segmentation ta rĩu ũkoraga Ciblo yendagia mboga ta type ta igĩrĩ tondũ harĩ mboga ĩgwĩka wega kũndũ kwa heho mboga cabbage cabbage agwĩciria ũcio wake negendaga rĩ no agũrire ĩrĩa ĩtarĩ yo no agũrĩte ĩrĩa mũndũ ũcio nĩanegenete nĩ ũndũ wa mboga ũrĩa nyone akone kando nĩ arĩrĩte mũno na ndĩramũiguĩra tha na ũgakora harĩ ingĩ ĩgwĩka wega kũndũ kwa ũrugarĩ ũguo rĩ rĩrĩa twameta rĩ nĩ ahotaga kwĩyonera because arĩmi mauga kuona nĩ gwĩtĩkia atwari mika na ici kĩndũ raigĩrĩra ona wewe mwenyewe nĩ kuona maitho akona na maitho kũrĩ maugaga ta rĩu mũmera ũyũ rĩ tũgĩoka ta nyanya ĩyo twendagia hihi rĩngĩ ĩtagwo ta Kibosta akauga hihi no rĩ ndĩngĩka wega kũndũ ta kwa heho rĩngĩ tũthiaga tũkahold show ĩyo kana exhibition icio kũndũ kũu kwa heho nĩgetha mũrĩmi yoka rĩ akahota kuona attributes iria ciĩna nyanya ĩyo. In fact Ronnie the bado na arimu rai so I follow a friend witagwo Adele rĩu raiga kwanja rĩu nĩkĩ kĩhatĩrĩirio nĩ waru nĩ heho it's very very frustrating no ikorwo rĩmi he kaũndũ mangĩteithĩka rĩ technology twĩ nacio actually to be honest magĩũka TrueVet na tũkũmahe namba mũico-inĩ let them call to technology aiko kũrĩa Europe nĩ marĩmaga na utugaga rĩa ũngĩigua me sama ona ũngĩthiĩ kuo kwĩ sama temperature thaa ile icio 12-15 no marĩma na ndati mbegũ tofauti no icio arauga haha the issue nĩ atĩrĩrĩ nyamũ mũmera ũcio no nginya kũmanipulate na ikundi kuga atĩa no cenjie ũthakĩre ta gũthakĩra ũrĩa ũreciria ũkaũgarũra tondũ ũrĩ meciria weciria ũkaũgarũra na twĩna technology icio okay mangĩkuona atĩa tau kũrĩa TrueVet no moke TrueVet na mbeo nanga no ndĩmahe namba nĩngũmĩthoma nĩguo kuwe tũngĩkuona kũ niĩ ngoragwo field na nĩ ngĩrĩ namba ĩrĩa ndũmagĩra no 0712 287 972 no njĩtĩkire tunyongerere atĩ nĩ tũkoragwo na honge nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ tofauti ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Karatina twĩna rũhonge hau Karatina tũngĩthiĩ mwena wa Meru twĩna rũhonge hau Meru ũngĩthiĩ Loitoktok twĩna rũhonge hau na kũhota gũka na ũgũre mbegũ citũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ bũrũri-inĩ wothe nĩ ngũmahe namba mangĩhũra namba ĩyo nĩ tũkũmanyitĩrĩra tũrĩ na afisa kilimo Kenya yothe nginya Mombasa ĩnĩho kũrĩ na kilimo twĩ nao mangĩhũra namba ĩno 041 085 648 0741 085 648 nĩ tũkũhota kũmanyitithania na ataaramu a kilimo o kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Asante. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ twagĩa na kĩikaro kĩngĩ rĩ no tũkamwĩta nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Asante. Mwenero wa Kameme TV reke tũkinyie hau icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi na technology ikereka rĩrĩ ingĩ tũkwaria ciĩgiĩ gĩthomo gĩa kũrĩa mwena wa Kabarak University wako nĩ ũkũrĩa ndũkae kũnyegenyũra mũtambo twambe twĩkĩrie tũcoke ithuĩ kahinda ta kĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya.
Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme. Kayo kamu ikena Kameme TV.